Thank you mheshimiwa, karibu sana. Karibu mheshimiwa. Uri mutungatani rohero wega. Ithuĩ tũtikoragwo tũrĩ akare na tũrĩ oru, rĩu kĩndũ ũgũtigĩrĩra nĩ ũrehe kĩondo gĩa kũhotha. Ithuĩ tũgũtiga tweka atĩa? Ithuĩ mũtigũkĩndeithia kũhotha? Basi mũtungatĩri witũ, mũtungatĩri Maina na the House of Clergy arĩa twĩ nao, chairman na family yaku na arata aingĩ mũno mokire ndĩramona gũkũ matongoretio nĩ Aganire na Sir James na arĩa angĩ othe ndĩrona gũkũ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mwathani arogocwo. Amen. Niĩ makwa ti maingĩ na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ndĩa nĩ ngũrigagwo ndĩrĩhota kũrĩra haha tondũ ndikwenda gũkinya itaheanĩte rambirambi ciakwa, no nĩ nyuma na thabarĩ ya kuma nja kidogo mĩhang'o-inĩ ĩyo ya wĩra kuma kĩndũ thema. Rĩu nĩ ngwenda ndĩharĩrie nĩgetha ndauma haha hote gũthiĩ. Njĩre chairman pole sana nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ mzee, na ngwĩre wĩhe hinya na wĩyũmĩrĩrie nĩ tondũ mũthee ona mena mĩaka ĩyo mĩingĩ Ngai aramũhete. Ngwĩciria tũramĩta celebration of a life well lived, tondũ mũndũ agĩkinyĩte mĩaka igana githĩ ndakĩgeretie na Ngai akamũtũma. Kwĩ maciaranĩirwo nake matonirio na mũthenya ũmwe, kwĩ maciaranĩirwo nake ona matakinyirie matukũ ma 30, no through and through Ngai akoretwo mwĩhokeku na agatũma mzee amũciare amũrere one ciana ciake ciana ciake. Koguo na tũrĩ na kĩhangoro-inĩ tondũ nĩtũngĩrendire ikaikare makĩria, nĩ tũrĩ na gĩtũmi gĩa kwĩra Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa mĩaka ĩyo aratũhete. Njĩraga andũ aingĩ niĩ maitũ andigire na mĩaka mũgande wa single mother, no maitũ andigire na mĩaka ngwĩciria ndarĩ na mĩaka 22 hau, akuire na mĩaka 56. No tugaga gũtirĩ mwana wa single mother, no harĩ arũme maregaga wĩra halo magaciara macoka magekana magacoka magakiũrĩra. Rĩu twagĩtigwo tũkĩrerwo nĩ atumia tondũ atumia matiĩtemwo na mwana mũciare ndekaga atĩa, na mwana mũciare ndateagwo. Ngwĩre chairman Ngai akũrathime na wĩyũmĩrĩrie, na ndĩhande na ngũbia nyingĩ tondũ nĩ ũrĩ na arata aingĩ mũno thĩinĩ wa thirikari itũ ya President William Ruto. Koguo wanyona haha ũmenye ndĩrekĩra nginya ngũbia ya president, nĩ andũmire nĩgetha ndehera ndĩra. Oho nĩ ndũmirwo nĩ mũthuri mũrata witũ chairman amwĩtaga namba 2 tondũ kwĩ namba 1 na namba 2, Professor Kithure Kindiki, na kĩanjĩra ndehe mũcumarĩ wakwa nĩ chairman. Na ndauma hau no hũrire thimũ ĩngĩ ndaiga nĩ ndĩrathiĩ kuona chairman, mũndũ ũrĩa wĩ thigũkũ na ndekũhota gũkinya andũme, ndatũmwo nĩ mheshimiwa wĩtagwo Kimani wa Icũng'wa njũke ngũrehere mũcumarĩ waku. Koguo na niĩ kĩũmbe no ngũtigĩrĩra na nĩ mũcumarĩ wakwa nĩ ndakĩrehe. Na ngwĩre ithuĩ twĩ hamwe nawe tondũ ũkĩrĩ mũrata witũ kuma kũraihu mũno, na nĩ njũĩ nĩ ũgereire maũndũ-inĩ maingĩ no thirikari ĩno nĩ ũrũgamĩte nayo mũno. Ingĩkorwo ĩngĩaga gũkinya nĩ njũĩ nĩ ũngĩigua ngoro ĩ nditũ kidogo mũno tondũ nĩ ũrũgamĩte na thirikari ya President William Ruto. Ona mbara nyingĩ cia especially cia gũkũ gwitũ kĩrĩma na maũndũ marĩa mangĩ, na muona tũregete na president nĩ tondũ kwĩragwo ũkanyuĩrĩire nyoĩ geki mũria chairman nĩ agũkũhe ndeto icio wega thutha wa hema. Ũkanyuĩrĩire nyoĩ kerita na mwĩkĩri wa kĩratũ no menya harĩa gĩkaga atĩa kĩhihinyaga, na tũkaiga kĩrĩma nĩ gitũ ithuothe nginya acio angĩ marauga ithuothe twĩ ciana cia Mũgĩkũyũ na twĩ ciana imwe. No ndũkae kwenda gũtua atĩ we nĩwe wĩna title ya kĩrĩma, gũtirĩ mũndũ wĩna title, nĩ itũ ithuothe. Na ngwĩraga andũ tarĩ gũkũ chairman aikarĩte rĩ gũkũ nĩ kwa Maathai, tũngĩanjia kũmwĩra ũhoro wa kĩrĩma egũtiga gũkũ athiĩ agaikare gwitũ Kĩambu he handũ angĩona. Na ngũmera andũ aitũ ngamera ũmũthĩ ũngĩrora wega mũno even in the history gwitũ Kĩambu, tondũ niĩ ngwaria cia Kĩambu kwa developirwo tene. Thaa ici gaburoti ga 50 by 100 Sir James ona niĩ ka Wanjiku ndingĩkinyĩrĩria kwĩgũrĩra tondũ nĩ milioni 40 30 cigĩte na igũrũ. He ciana citũ ikũhota kũgũra milioni 50. Rĩu andũ aitũ kĩrĩa mareka mũndũ arendia kau akendia 30, akauma kũu agathiĩ na gũkũ Kitui, agathiĩ Makueni, agathiĩ Mombatha akagũra eka 10 kũrĩa kwĩna Wandandũku. Tũcoke nĩ twamwĩra thama kũu ĩcoka kwanyu Kĩambu. He Kĩambu agacoka kweli? He mũgũnda agakora? Ithuĩ tũikare kũu na acio mena o maikaranie nao we
acio nĩ andũ wao acio nĩ andũ wao tondũ na twamwenda mũno ndiriũka ndihota kũmũthiathira ndĩra andũ nĩgetha ndikarĩa mathaa ma mũtungatĩri ndĩrathire na gũkũ Rũndwa o hau tũkĩaria tu na andũ arĩa angĩ ngĩigua mũndũ anjĩta Kawanjikũ ngĩrigwo Turũkana ithuĩ gwĩkĩra nguo rĩ ciamenyeire Kawanjikũ gũkũ no hakiri ngĩnjĩra ũngĩona mũndũ ũranjĩta na nĩ mũhaka wa Kenya na Uganda ũranjĩta Kawanjikũ ũcio nĩ Mũgĩkũyũ nĩguo ndamũririe we wĩũ agĩrĩ itagwo Maina ndĩmwĩre nĩkĩ ũreka gũkũ Mĩi agĩrĩ nĩ gũkũ angĩrĩkwo tũciarĩirwo tũrĩ andũ angĩ ngiri cigana 6,000 maikara mũhaka wa Kenya na Uganda Turũkana rũcio kĩmwe na nĩ Agĩkũyũ rũcio kĩmwe roho wa kĩnema nĩ arĩ kĩmenya andũ aitũ nyũmba nini iciraga na Mũgĩkũyũ ga yathũra mũmĩanĩrĩ maũndũ mangĩ no tũbange twĩhithĩte haha thĩ tũtekwanĩrĩra na gũtirĩ mũndũ kũmenya ũrĩa tũreka atĩa no rĩrĩa wahingũra wahaica nyũmba igũrũ wanĩrĩra ũmenye ũguo noguo twethondekera thũ nyingĩ koguo ithuĩ tũcokanĩrĩre tũtirarega no nĩ tũcokanĩrĩre twĩ Kenya yothe tondũ nginya andũ aitũ arĩa me Lamu andũ aitũ arĩa me Laikipia na kũrĩa kũngĩ matirĩ na Mount Kenya ĩngĩ moĩ kũu nĩkuo kwao na nĩkuo maciarĩirwo koguo rĩrĩa wera andũ maikare mekando me areika mũmenye gũkũ gwitũ kwa developire tene ciana twĩna nyingĩ itingĩiganĩra njĩra mũndũ twaciarĩirwo gwitũ gabũroti-inĩ mũtungatĩri kaigana kwa igana hau nĩho maitũ ageretie mũno na tũrĩ andũ 4 ihĩ 3 na mũirĩtu ũmwe ta nĩ tũgĩake nyũmba hau twaka nyũmba cigana 4 kwa mũtino wa Ngai erĩ mage ũhoti ciana ciao ciake hau gwatuĩka kĩ rĩrĩa tũkagĩcagi koguo ithuĩ twĩraga mũndũ magare Ngai amũtongorie agĩe na hinya aumĩrĩre athiĩ agathondeke ũtonga na kũhunja tũrathire Marsabit wathiĩ Mandera wakora Mũgĩkũyũ kũndũ kũrĩkũ koguo he ndeto tũtangĩhota kwaria kuga atĩ tũgũcokanĩrĩra haha Thika Road tuthiĩte ũguo tutirĩ na kũndũ gwa gũtwara arĩa matarĩ thĩinĩ wa gũkũ Mount Kenya koguo tũkĩaria ũhoro wa ũrũmwe twaria ũhoro wa ũrũmwe wa andũ othe no tũtikaragie hena Mũgĩkũyũ mũkarange tũtiraiguithania andũ aitũ no hatirĩ Mũgĩkũyũ mũkarange na ũrĩa ũngĩ ũtarĩ kĩ tarĩ mũkarange Mũgĩkũyũ nĩ Mũgĩkũyũ ndũkahũrĩ amwe kana ũcokereria amwe ũcoke ũhingĩre arĩa angĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega chairman mbeca icio ndanengerwo nĩ president nĩ anengera 500,000 nĩguo kũnengera deputy president nĩ anengera 400,000 ndĩna cio haha nĩguo kũnengera Mheshimiwa Kimani Ichung'wa nĩ anengera 400,000 ndĩna cio nĩguo kũnengera na niĩ ho ndĩna ngiri ciakwa 200 nĩguo gũtigĩra koguo itoto nĩtũkũneana ciringi milioni 1 na 500,000 na chairman tondũ nĩngũikara thĩ he mwanake ndoka nake ndawa ciugo 2 ndekuga ciugo 2 ũka tũkũranie kwĩragwo kiugo kĩngĩaga njogu kĩngĩaga ndũrũme nĩgĩkaga atĩa nĩkĩhukaga ithe tiguo na tondũ nani ndanyitĩrĩirwo nani ndĩrenda kũnyitĩrĩra kandeno renda gĩtĩ gĩa seneta kũrĩa gwitũ Kiambu amũgeithie ndagĩka ĩmwe acokerie chairman tore Mheshimiwa Kawanjikũ wega mwena wa kĩgongona chairman na andũ othe mokĩte kũgomboreza hamwe na chairman Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe chairman thengio wĩ mũrata wakwa na rĩu tũcemanagia nawe ũkanjikia kĩndũ no rĩu nĩ ũndũ wa situation ũrĩa ihana ũmũthĩ ndũkũnjikia kĩndũ Njũgĩ baba itũ nĩ athiĩte mũkaga na no kuo tũthiaga ithuothe koguo tagaga ime na mũgumo wanagwa ũtigaga ithare na mbũri ndionekaga ĩrĩa hĩnju yonekaga ĩrĩa noru o ĩrĩa igongona tũkwĩra ũnyitĩrĩre o ũguo no thiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra rũrĩrĩ tondũ ũcio ũhoro ũcio nĩguo ũkoragwo wĩ mwega gwitũ nĩ Kiambu kũndũ gwĩtagwo Gatondo South na njũkĩte thĩinĩ wa ngari ĩyo ya Mheshimiwa William Samoei Ruto na nĩkĩo chairman ndĩ marahũrĩire ndiratindĩkire Kawanjikũ tondũ mwageririe mũno na ngaruya thengio mũno nĩ ũtindĩkĩte chairman mũno thimũ ciake itirakoragwo igĩthira na ndĩrera Kawanjikũ no nginya tũgũtigĩrĩra na nĩkĩo maguta macio ma mũnene wa bũrũri marĩkia gũkinya kũndũ gũkũ na tuge gũthiĩ na mbere mũtungatĩri thengio nĩ gũtũhe mweke ũcio na tũgeithanie ona gĩthomo gĩthiaga na mbere niĩ ndũgamĩte kũrĩa Kiambu gĩtĩ gĩa seneta 2027 na ndĩna wĩtĩkio na hinya mũingĩ atĩ andũ acio a Kiambu twakinya hau twaringa nĩ makahe kura icio nduĩke seneta wao Ngai wa muoyo amwende na amũrathime
Thank you. Nijui mheshimiwa na gitio kinene tonda gwathikira. Nijui ciamani enda gucokia ngatho o ndagika imwe. Ciamani utacoketie ngatho gwetha uikare ro hau ndagika imwe. Utaikarite wambo ikare ndagika imwe. Mheshimiwa akiingira ndege uthi na kiugo kia Ngai. Nake pastor akuhe ahunjie ndagika 10 nigetha cia athi na kiugo kia Ngai wakorehire mbia uhehe mbeca no thi na kiugo kia Ngai nigetha pastor akihunjia ndagika na ndo akiri ndagika 10 andu ane ahonoku na marathi iguru nigetha ke mwashimwa abangire na haria thutha ukaha pastor ruga mai ruothe tusimame ruga mai na iguru muthenya uria munene ndiriragiria irakuwe ukinya Oriane aria Yehoshaka kwa Mwathani Amen. Bwana asifiwe. Nituikare ithi